Maria tukuhariri noro hwaine. When we tie up together with other injuries that are well spread in the body, including the upper limbs and the trunk, then this is unlikely to be self-inflicted injury. Kwa nini ulimuua mtoto wangu? Kupitia kwa sheria ukaseme kwa nini ulimuua mtoto wangu? Alikukosea nini ambayo inagharimu kifo chake? Uthuthuria wa mere kuonania Albert Ojwang ne kuragwo oragirwo. Bururi wa Kenya wiyathi ukoragwo wi gatiba-ini. Na wewe mutongoria ni wewe thuthuragia. Wakorwo ndukwenda waragiririo, then ndugoke wira-ini wa muingi. Tondu wira uyu turutaga ni wira public. No ngienda ndukaragiririo no kuotiga. Atongoria kumenereria kuragwo kwa Albert Ojwang. Poa. Wasifeve pande moja. Upande ya raia. Hata polisi akitendewa vibaya pia washtume. Hata polisi pia ni binadamu kama raia, si ndio? Si ati raia kiuliwa wanakuja kuleta fujo. Aikaria na Ikuru kurorogana magitetia kuragwo kwa mundu ne borithi. Na tuna ripoti ya mwanya ya gutariria thabari ya uthondeki wa bajeti. Amukira ngeithi cia hwaine haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inoro TV ne twacemania o ringi ni tondu wa mohoro ma Inoro hwaine nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kemwaria na njira ya cioko ni Liza Wangari haria hothe uri we uri thini wa Jamhuri ona wewe nja ya Jamhuri karibu sana mohoro-ini maitu. Albert Ojwang tikwe guthithia guthithiria ruthingo nginya gukua ceceni-ini ya borithi ya Central. Uhoro uyu ni kuringana na ripoti ya athuthuria a mere atano makiuga mwiri wa Ojwang nduri na irema cia kwiguthithia indi urona ni ati atongirio bara iria yamutigire na nguraro cia ciega itiganite. Ripoti iria ithiete mugaru na iria yaheanirwo ni maabitha a borithi kwi muthenya wa Kiumia. Gicimo Joseph no ratuhingurira mohoro maya ma Inoro hwaine na ripoti ya gikuo kiu kia Ojwang. Thutha wa uthuthuria wa ihinda nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya City, riu athuthuria mĩĩrĩ ni maiguithanirie ati muhuthiri wa nenda Albert Ojwang tiwe weyuragire ari ceceni-ini ya borithi ya Central utuku wa kuroka muthenya wa Kiumia. Hari timu ya athurimi atano na aria matafanĩtie mĩhang'o ĩno, muthurimi wa mĩĩrĩ wa thirikari Bernard Media augĩte nguraro iria Ojwang enacio ni cia mũndũ ũtũngĩtio bara kiundutho. Bleeds that we found on the scalp, on the skin of the head, was partially spread on all aspects, including the face, the sides of the head, and also the back of the head. When we tie up together with other injuries that are well spread in the body, including the upper limbs and the trunk, then this is unlikely to be self-inflicted injury. Media ugite agikorwo Ojwang ne kwihurithia ruthingo agire na irema cironeka mutwe-ini wake rondu umwe na kura gwa thakame. What I would generally state is that there were signs of struggle within that. There were signs of struggle generally for consumption. Ripoti ino riu nionanitie ripoti ya maabitha a borithi iria maheanire muthenya wa Kiumia makiuga Ojwang akuire thutha wa kwihurithia ruthingo ndiri na uma. We took various other samples from the body for analysis in forensic laboratory, and we are also inviting other interested investigative agencies. Nimemsomesha kwa taabu katika kaunti ya Kilifi kwa kazi ya Kware, nikijinyima kwa ajili ya mtoto wangu kusoma. Alipohitimu nilikuwa nina matumaini, ndiposa nikatoka huko nikirudi Nyanza nikae nyumbani kwa sababu mtoto amefika mahali pa kunishika mkono. Sasa leo hii
umenivunja mkono, umeniua, kwa nini uniue? Riu family ya Ojwang ikundi cia gutetera ihoto cia muingi ruhonge rwa guthurima mitugo ya maabitha a borithi ya IPOA ni moretio thuthuria uhanyukio na aria othe makuruhanitio moerwo makinya. We want every single officer held responsible, from the one who issued orders to the ones who picked him up to the ones that he was handed off to. We were informed by the OCS that he spoke to the OCPD. We want to see him part and parcel of those who are being held culpable. We have cried too much, we've lost too many comrades, and this time, this has to be the last one we are witnessing. Hado-ini ha Inooro TV, Jetagwo Gishimo Joseph. Atongoria matiganite aria ni hamwe na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga, mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka, o hamwe na abunge ngũrani ni meyumĩrĩtie kumenereria gĩkuũ kia Albert Ojwang, makiendekithia borithi othe aria mahutanĩtie na ũhoro ũcio matacokerio makinya ma kĩwatho. Kũringana na atongoria aya, ciĩko ta ici nĩ ciongererekete gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati na oho nĩ thĩna wagĩrĩire kũhĩtanwo naguo, amu ũrathiĩ na mbere kũhaka ndoro rũhonge rwa borithi rũrĩa rũkoragwo rwĩhokeirwo gĩbarũa gĩa kũgitĩra mũingĩ na indo ciao. Kate Muthoni ena riboti ĩno makĩria. Muthenya umwe tu thutha wa andu ethi na ateteri a ihoto cia mundu gutabania mururungano wa gukumithia gikuũ kia Albert Ojwang ceceni-ini ya borithi ya Central, riu mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni orotete ruhonge rwa borithi kurumirira gikuũ giki. Ndumiriri-ini yake kuri nyumba cia mohoro, Odinga augite ruhonge rwa borithi ni rubatie gwika mituki na gwetha kihumo gia gikuũ kia Ojwang na aria makuruhanite moeru makinya ma kiwatho. Odinga oho augite ciĩko ici nĩ ciongererekete na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ kuma mwaka wa 2023, ũndũ ũrĩa nĩ kwagarara ihoto cia mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ. Nake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka akirekereria ndumiriri yake ya macakaya augite gikuũ kia Ojwang nĩ kĩonereria kia atĩ nĩ kũrĩ na mbutu ya oragani yũmbĩtwo nĩ thirikari nĩguo kũng'ethanĩra na arĩa maratetia thirikari o hamwe na kũmenderia guoya. Abunge matiganite aria ni hamwe na mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni makomithitie gikuũ gĩkĩ makiuga nĩ ũhoro wa kĩeha, amu a Kenya othe ni marĩ na wĩyathi wa kwĩyaria o hamwe na kũruta atongoria mahitia. Nĩ tũkwenda human life eheo gĩtĩo kũringana na gĩtĩo kĩrĩa kĩmegi, tondũ muoyo wa mũndũ ti kĩndũ kĩa mũndũ atĩ to nĩ arakara ũgeciria nĩ ũndũ ũngĩka ũhoro wĩgiĩ muoyo wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Bũrũri wa Kenya wĩ wĩyathi ukoragwo wi gatiba-ini, na wewe mutongoria ni wewe thuthuragia wakorwo ndukwenda waragĩrĩrio, then ndugoke wĩra-inĩ wa mũingĩ, tondu wĩra ũyũ turutaga nĩ wĩra public. Atongoria ni mateterithitie bata wa kũrĩkĩrĩria na ihenya ũthuthuria wa gĩkuũ kia Ojwang nĩguo abitha othe arĩa makuonekana na mahitia matacokerio makinya ma kĩwatho. We want all police officers who are involved in this matter in any way not to wait to be interdicted, but to, resign if possible, or action be taken by the National Police Service Commission, which is in charge of disciplinary control over the police, to direct their immediate, suspension from the service. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Ngahĩha nĩ ciĩyumĩririe gatagatĩ-inĩ ka aikari a itũra rĩa Londiani Naikuru na maabitha a borithi kwa ihinda rĩa makĩria ma mathaa matatũ kĩrũmanĩrĩrio. Aikari aya marateta maabitha a borithi arĩa marauga nĩ mahũrire rithathi Duncan Nderitu na kũmũraga kũrĩ mũthenya wa Jumatatũ. Ikua wa Boshi ena riboti ĩno makĩria. Siku yake ĩrĩ akoretwo arĩ muthako wa nyau na mbĩa gatagatĩ ka maabitha a borithi na aikari a London na Naikuru, kũrĩa aikari mahingĩte barabara mwena ũcio makĩrutũrũrwo nĩ maabitha a borithi na ndogo ya gũita maithori. Athii arĩa mekorete makĩhũthĩra barabara ĩno magĩkora haceke kũrũmĩrĩra ngahĩha ici. Already megongwa, unashindwa na mtu sasa, tuko Kenya ama tuko sijui wapi.
Where are we headed to? Mirurungano ino ikioya makiria ma mathaa matatu kirimwaniririo aikari makimenereria kuragwo kwa muikari umwe Duncan Nderitu uria maugite arahurirwo rithathi ni maabitha a borithi muthenya wa ira na gucoka gukua agitwarwo thibitari. Maabitha a borithi mwena ucio mahetwo thiku 7 gutabania uthuthuria wa gwethana na aria matafanĩtie ngero ino huku 7 ao magiikio ngono. Pia hata ningetaka kuomba hata IPOA wasifeve pande moja, upande ya raia, hata polisi wakitendewa vibaya pia washtume. Hata polisi pia ni binadamu kama. Ndeto ino yukite riri ciiko cia borithi kwagarara ihoto cia muingi ithiite na mbere kumenererio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ritwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Aramithi ino nĩrĩo minista wa kĩgĩna Johnny Mbadi agathoma bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna wa 2025 nginya 2026. Agĩkorwo gũthomwo kwa bajeti gũkoragwo kũrĩ hakuhĩ ikereka rĩa mũthia rĩa ũthondeki wa bajeti. Kĩambĩrĩria kĩa mũbango ũyũ rĩ gĩkoragwo kĩrĩha. Waweru wa Nyambura ena macokio makĩũria gĩkĩ na njĩra ndikĩru. Rĩrĩa minista wa kĩgĩna athoma bajeti ya mwaka mwerũ wa kĩgĩna ũrĩa wambagĩrĩria tarĩki 1 mweri-inĩ wa 7 ahũmũkaga o ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe tu na gatagatĩ-inĩ ka mweri wa 8 na wa 10 ũthondeki wa bajeti ya mwaka ũcio ũngĩ wa kĩgĩna ũkambĩrĩria. Ũguo nĩ kuuga atĩ ũthondeki wa bajeti ĩrĩa ĩgathomwo aramithi ĩno wambĩrĩirie o mwaka mũhĩtũku. Miaka ĩrĩ ya kĩgĩna ũtongoria-inĩ wa President William Ruto, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akoretwo arĩ gatũrũ-inĩ ka ũthondeki wa bajeti arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mahũthĩro ma bũrũri mbunge-inĩ ya bũrũri na aratarĩria atĩ mũbango wa gũthondeka bajeti wambagĩrĩria na irũa kuma ofici-inĩ ya kĩgĩna rĩrĩa rĩtaragĩria honge ciothe cia thirikari magoti marĩa merĩgĩrĩirwo kũnganio na harĩa bajeti ya o rũhonge ĩtagĩrĩire gũkĩra. Ministry ciothe ihinyagwo igatuĩka 10 iria iracia maũndũ ngũrani. Tondũ nĩ ũgũkora ministry ĩrĩa ĩrahusikana na ũhoro wa biacara nĩ nyingĩ, rĩu ciĩkĩragwo gĩkabu ciothe igatuo 10. Tuma hau nyamũ ĩyo ĩtagwo sector working group. Sector icio ikagayanio. Gũgacoka gũgekwo public participation, ĩkagwo andũ na magoka magathikĩrĩria uria kuratanywo kwa chivo na maundu ta macio. Ũngania wa mawoni ma mũingĩ ũgĩthiaga na mbere mweri-inĩ wa kerĩ nĩrĩo mbunge yamũkagĩra budget policy statement kuma kũrĩ ministry ya kĩgĩna na rĩrĩ nĩ irũa rĩrĩa rĩtaragĩria ũrĩa bajeti njerũ ĩgũkorwo ĩhana na igai rĩa honge itiganĩte. Bunge yahĩtũkia irũa rĩrĩ na nĩ ĩtĩkĩrĩtio kũrĩka mogarũrũku ũthondeki wa bajeti ũkambatĩrio ngia tondũ mweri-inĩ wa 4 nĩrĩo kamĩtĩ ya bajeti yamũkagĩra mendekithia ma mahũthĩro ma thirikari na ĩkambĩrĩria kũmathũrima. Thirikari through National Treasury after gũthiĩ cabinet, tondũ nĩ thiaga cabinet, after yathiĩ cabinet ũrĩa wĩ thĩinĩ wa treasury arĩ minister akarehe bunge kĩndũ gĩtagwo budget policy statement. Uerehaga ceilings kuga mũtigakĩrie hana na hana na hana. No nĩ sectors. Rĩu mwacoka na thutha nĩ inyuĩ mũkũallocate specific projects na nĩcio ciĩtagwo estimates. O rũhonge rwa thirikari rũcokaga gũthiĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa ĩkoragwo ĩrũrũgamĩrĩire. Kwa mũhiano rwa gĩthomo rũgathiĩ mbere ya kamĩtĩ ya gĩthomo kũheana mendekithia ma bajeti na kĩrĩa kamĩtĩ ĩno ĩkũhĩtũkia ĩgatwara kamĩtĩ-inĩ ya bajeti. Kamĩtĩ ya bajeti yamũkagĩra riboti cia kamĩtĩ ciothe iria ithũrimaga honge cia thirikari, ĩkaiguithania riboti ici ciothe na gũthondeka ĩmwe ĩrĩa ĩtwaragwo mbere ya mbunge na yahĩtũkio ĩgatuĩka bajeti ya bũrũri mwaka-inĩ ũrĩa werekeire wa kĩgĩna. Bajeti ĩno nĩwe thomagwo na njĩra ya matemo nĩ minista wa kĩgĩna, no ĩcokaga gwĩkĩrwo kĩrore nĩ president ĩrĩa yagwathĩrĩria ũrĩa mbeca cikũhũthĩrwo mwaka-inĩ mwerũ. Kĩrore gĩa president nĩkĩo gĩathagĩrĩria mũthia wa mũtaratara wa ũthondeki wa bajeti.
honge cia guthurima mahuthiro ma thirikari cicokaga kuyukia wira wacio na thabari ingi ya guthondeka budget ya mwaka mweru ikambiriria. Ona president wa bururi akwirire project itari budget-ini ndingikwo. Koguo ni wega hingo ciothe mahinda-ini ta maya o mundu ni ari jukumu yake ta mubunge gukorwo akimekishua nyamu yo waigwa bunge yerwo andu maikie kura makauga ni kana yes, ni wega ukamenyaga niki gikiugira no kana ugira yes. Tondu hota kuga yes ikurengaga mbeca cia bara ya gwaku itware andu angi. Ari mumemba wa kamiti ya budget na mutaramu wa economy mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro aroiga ati budget ya mwaka uyu niyo ina mathenya maria manene muno history-ini ya uthondeki wa mahuthiro ma thirikari. Budget ya rita riri kiria ndironire ndirariririe irahetukire na ndirariririe kuria turathie irokire tugekira kina hau no gitiranyita atiriri turaumite ha. Budget ya mwaka no nginya kariririe irahetukire na igakorwo ni atiga mugambo eri igathondekwo next year. Ni tondu project nyingi cia thirikari cikoragwo cie kindu gitagwo multi year. Wanjiriria bara riu no ikareka 2026 2027 ukaroketi mbeca cia mwaka uyu na next year na hindi wengi. Riu urona kiria kirambiririo last year ni kiamba gutiganirio tukanjiriria kingi kieru. Kunyihia budget ya fataraitha Ndindi aroiga ati no undu kuhinga urimi bururi-ini, kunyihia mbeca cia ugima wa mwiri, guthingithia mubango wa kuriha arigitani wegega na kuongerera ithabu riao, no ugwati uria munene anyitirire ati ni wagi wa kihariro gwakinya ni kurikarikia irima ria mathire bururi-ini. Twi hakuhi githurano andu ni manjia kuria ciuria cia miradi na gutire mbeca. Riu thirikari irafosi kigina kia NSSF kuigirira mbeca ciayo gwa kabara ikoria mbeca ciayo ikari kavati ekirwo aca tugugwikirira toro moyage mbeca hau mukari kava mbeca iria moigirira gwa kabara yo thiru toro. Now barabara ino ya expressway ino ina Nairobi na ni kilomita kindu 20 something no yo fareria ina maundu macio ma toro Kenya na barabara iyo mwaka wa 2024 yathondekire hathara. Now the only business case ungionania ati he mbeca ingithondekwo ni expressway nirathondeka hathara, ugacoka uguo koga force NSSF yoe mbeca cia aruti a wira cia pension yake bara nacio ati ni kari kava, na the only business ya muthemba ucio urathondeka hathara. Ngona hau tutiratua matua maria magiriire. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Waweru wa Nyambura. Thengio muno Waweru wa Nyambura. President William Ruto ni ahuriire ndefe wira uria thirikari yake ihotete kurutira muingi kuma ayukia wathani, akiuga thirikari yake iri mubango-ini wa gukinyaniria maria mothe yeraniire. Akiaria thingira-ini wa Iregi thutha wa gucemania na atongoria kanitha wa AIPCA kana ED, Ruto augite ni wira wa thirikari yake gutigirira bururi uri na urumwe. Karega Wabuthia ena uhoro uyu makiria. Thutha wa thirikari gukorwo igitungio uregani kuma kona itiganite bururi-ini na gukirirwo, thingira wa Iregi utuikite mucii wa ageni matiganite itemi-ini ria gucokereria ndugu ya thirikari na muingi. Jumaine atongoria kanitha wa AIPCA makinyitwo ugeni ni President William Ruto kuo. President Ruto oete kamweke gaka kwirahira tabarira itiganite iria thirikari yake kinyaniirie, akigathiriria wiheani wake hari guthondeka mieke ya mawira kuri mbeu njithi bururi-ini. Vijana 400,000 400,000 wameenda kufanya kazi nje ya Kenya. 400,000. I was looking at the statistics. Just yesterday alone, 93,000 Kenyans walijiandikisha kwa SHA. Jana peke yake. Ni mnanielewa? Kwa sababu wananchi wengi wamefunguka macho.
Oho Ruto nĩ ateteire mogarũrũku honge-inĩ cia ũrigiti waki wa nyũmba cia raithi na waki wa thoko matũũra-inĩ, akĩranĩra kũnyitithania a Kenya kuma ituri ciothe cia bũrũri nĩguo gwaka Kenya ĩmwe hatarĩ mĩthingi ya gĩũteti kana icigo. Watu wa Nyanza wawe ndani ya serikali, Eastern wawe ndani ya serikali. Inatutosha sisi wote. Inawezekana tuwe zote ndani ya serikali moja ya taifa moja, kwa sababu ndio mpango ya Mungu, na hapo ndio Mungu atatupatia baraka kama taifa. Muthikafu munene wa IPC Frederick Wang'ombe na akiakenyita mbaru mĩario ĩno ya president. Those who obey their father, number one, they are blessed. Obedient brings blessing. That is number one. Obedient brings blessing. Muthenya wa ira president arari na mucemanio na aini kuma gĩtaro kĩa Mount Kenya, thikũ nini kuma aini aya gũcemania na munini wake Kithure Kindiki, akiranĩra gũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra nao. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Ciũria ikonie mwini wega tũgĩkoyo-inĩ Samuel Ndirango Muchoki kana Samido kũrũgamĩrio mũcara na kwĩrwo nĩ atiganirie wĩra wake nĩ thiĩte na mbere kũũrio thutha wa marũa kwĩyumĩria makĩonania makinya marĩa agĩrĩire nĩ gũtacũkĩrio nĩ ũndũ wa gũtiga wĩra ihinda rĩa thikũ 10 o kuma mweri 27 mweri mũthiru. No marũa kuma kũrĩ Samido we mwene marĩa onanĩtie nĩ ahetwo rũtha rwa gũthiĩ bũrũri wa Amerika o nginya mweri 9 mweri ũyũ tũrĩ wa gatandatũ. Njenga wa Wambui atinda akĩhang'ania na ndeto ici, neno nĩyo riboti ĩrĩa harĩirie. Nĩ rĩmwe rĩa marũa marĩa makoretwo makĩriũnga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria rĩkĩmũrĩka mũini wĩga tũgĩkũyũ-inĩ Samuel Ndirango Muchoki akĩandĩkĩrwo mahĩtia ma kwaga gũcoka wĩra thutha wa kũheo rũtha. Kũringana na marũa maya, Samido agĩrĩirwo gũcoka wĩra tarĩki 27 wetano mwaka wa 2025 thutha wa gũtwarwo Gilgil eta abitha wa kũhĩtana na aici a mahiũ kuma wabici-inĩ nene cia maabitha borithi mũciĩ mũnene wa Nairobi. Oho nĩ ũndũ wa gũtiganĩria wĩra kwa ihinda rĩa thikũ 10, irũa rĩrĩ rĩthiĩte na mbere na gũtarĩria mũcara wake ũrũgamio na kũrĩa ekuoneka aikio ngono. Marũa macio no mendekithĩtie Samido oerwo makinya marĩa magĩrĩire na macabithio ngathĩti-inĩ ya maabitha borithi na ndũmĩrĩri inyagio ceceni-inĩ ciothe. No kũringana na irũa rĩrĩa rĩonanĩtio nĩ Samido riumĩte wabici ya mũnene wa borithi, rĩonanĩtie Samido nĩ ahetwo rũtha rwa gũthiĩ icera bũrũri wa Amerika kuma tarĩki 25 mwaka wa 2025, kuga atĩ ekwagĩrĩirwo gũcoka wĩra ũmũthĩ. Mwaria wa borithi Mũciri Nyaga nĩ eheranĩtie rũhonge rũu na marũa o mothe, na kũringana nake matikinyĩirwo nĩ ndeto o ciothe ta icio. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Njenga wa Wambui, thengio nĩ riboti yaku ĩrĩa gũtũhe ihũmũka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro hwaĩ-inĩ. Ndũgathiĩ haraihu mwĩroreri amũtũrĩa gũkũ na Liz Wangari. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron,
kwoguo igakuhe mayo magwicukuma na gutura wina hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Mone njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũcreatĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩarũgamia mũtũrĩre-inĩ. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Murega, jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia. Na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Nitwacoka na arutwo a tene thukuru-inĩ wa muthingi wa Mutonyora mwena wa Magumu kina Gofu kaunti-inĩ ya Nyandarua nimanyitanĩte na kwambĩrĩria gũteithĩrĩria arutwo a grade ya kenda mahote guthura mwerekera uria mekwenda kuoya wa gĩthomo makĩingĩra thukuru cia senior school mwaka ũkĩte. Uteithio ũyũ wa arutwo a tene ũkĩte rĩrĩ mĩhang'o ya arutwo guthura mathomo marĩa makenda guthomera gĩkĩro-inĩ gĩa senior school ĩratabanio guothe bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro mwena wa Nyandarua Simon Ngure nĩauma ho na rehe riboti ĩno. Thukuru wa muthingi wa Mutonyora nĩguo thukuru wa thirikari ũrĩa wĩkaga wega mũno kaunti-inĩ ya Nyandarua na ũrĩ na makĩria ma arutwo 2,000 gatagatĩ kao marĩ a grade ya kenda arĩa marathura mwerekera wa mathomo ũrĩa mekuoya makĩingĩra grade ya 10 cukuru-inĩ cia senior school mwaka ũkĩte mũtaratara-inĩ wa CBE. Alumni kana ciana iria cianathomera cukuru ũyũ witũ wa Mutonyora mangĩgĩa na ihinda rĩa kwĩyohora na gũka thĩinĩ wa cukuru ũyũ witũ, ciana citũ cikona role models, andũ arĩa mathomeire thukuru ũyũ na makaga kwĩira na kwaga kuona ta itũra rĩrĩ ta gũtarĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma kuo, metĩkĩra gũka makafaindaga time magoka makarĩria ciana citũ na nĩgetha ũndũ ũyũ mwega ũroneka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ 20 years down the line nĩtũkawona nĩ ũndũ ciana citũ nĩ gũkorwo ci transformete economy ya itũra rĩrĩ na maũndũ maingĩ makoneka maũndũ mega. Nĩ mĩhang'o ĩhũrĩtwo njeki nĩ arutwo a tene ya thukuru ũcio arĩa makoretwo makĩnyitanĩra na arutanio hamwe na aciari kũhe arutwo acio motaro marĩa makũmahotithia gũtua matua macio. Na nĩtũgũkĩte ũmũthĩ gũteithĩrĩria ta nyiti itemi gũteithanĩrĩria na aciari na arimũ ona arutwo nĩgetha kĩrathi gĩkĩ kĩnene kĩa grade 9 makĩharĩria kũingĩra senior school tũkorwo tũkĩmanyitĩrĩra. Nĩ ũndũ ũgathĩrĩirio nĩ aciari a thukuru ũcio na njĩra nene makiuga nĩ ũkwarahũra mwĩhoko wa arutwo makĩria arĩa mathomagĩra thukuru cia thirikari. Ũguo nĩtũkenete nĩ tondũ aya manathomera gũkũ, tondũ wa gũka kũmotivate ciana citũ na ũhoro wĩgiĩ kũmonereria kana kũmomĩrĩria atĩ njĩra ĩrĩa magerete nĩ njega na gatagatĩ-inĩ kau nĩmegũthiĩ na mbere kũmateithĩrĩria. Ũguo ona ithuĩ ta aciari nĩtũkenete na nĩtũraigua ona ithuĩ gĩkeno kĩu gĩkenene mũno
to nĩ tuona ciana citũ ciarĩkia gũthoma ciacoka na thutha nĩ marĩhotaga kũnyitĩrĩra ciana iria ingĩ. Oho arutwo a tene nĩ moritio kũgĩa na hũthĩra wa gũcokagia mahinya na mũciĩ nĩguo makagĩa na mahinda ma gũtara arutwo. Tũkera aciari atĩ ũhoro ũyũ wa gũthura pathway ya mwana nĩ ũhoro collective ũbatiĩ kwarĩrĩrio nginya mũciĩ nginya thukuru na tuka-involve ona nginya clergy na members of the community nigetha mwana ndagekore nĩ athiĩ pathway ĩrĩa ĩngĩmũ-challenge tondũ ciana ici ciathoma na ciona wega no gũkũ igacoka nigetha cicenjie matũra maya maitũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ministry ya Gĩthomo yugĩte ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũcenjia namba ĩrĩa ĩheagwo arutwo ya NEMIS ĩtuo KEMIS, mũtaratara wa kũgeria ũhoti wa tabarĩra ĩyo ũgĩtanywo kwambĩrĩria mweri tũrorete. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya gĩthomo ya bunge, mwandĩki mũkaru wa gĩthomo Julius Bitok augire namba njerũ ya KEMIS ĩrĩ na wandandũku wa kũmenya mũrutwo kuma aingĩre cukuru nginya kũrĩkia mathomo ma university, akiuga mogarũrũku maya mokĩte nĩgetha gũtwarana na mahinda, kuona NEMIS ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 5 nginya rĩu. Needs some scalability, needs some upgrade. That is why now the government has decided we have to move now from NEMIS and upgrade our system now to KEMIS. NEMIS as it is only a basic education system. But KEMIS, as architecturally designed, is supposed to be a one-stop solution for the entire education system, or rather the education ministry, including basic education, university education, TVET, and even research. Mweri ũyũ tũrĩ wa gatandatũ nĩ mweri ũkoragwo ũrĩ wa mwanya harĩ athuri, nĩ gũkorwo nĩ mweri ũrĩa ũmũrĩkaga ciĩgiĩ ũgima mwega wa meciria kũrĩ athuri, kuona atĩ ti aingĩ mahotaga kwĩyaria ona kana kwĩitũrũra na gwetha ũteithio wa maũndũ marĩa maramatanga. Kaingĩ mwana wa kahĩ akoraga eragwo kana onagia atĩ mũndũrũme nĩ ũrĩa ũkiraga na thĩna wake. Tukiaranĩria na amwe a athuri maugĩte atĩ gĩtũmi kĩnene kĩa mũthuri kwaga kwĩrutũrũra nĩ ndakonekane ta atangĩhota kũgiginyana na maũndũ make ma kĩmũtũrĩre. Athuri nĩ magũrũkire kaba kwaria ma wona mũthuri agĩthiĩ na njĩra ũguo akĩyaragĩria ti kwenda gwake nĩ gũkorwo meciria-inĩ make marateng'era ta thaa, tondũ mũthuri ũyũ areciria ageciria ataneciria ageciria rĩngĩ makorwo me mathĩna mo private, tondũ rĩu akorwo nĩ mathĩna ma family, tuge nĩ ũhoro wĩgiĩ ciana kana nĩ ũhoro wĩgiĩ family na mũtumia na mathĩna ma kĩmbeca, mathĩna macio nĩ mo private, makorwo me private mũno atĩ mũndũ aigua thoni gũthiĩ kwĩra andũ arĩa angĩ ũndũ mangĩmũteithia. Arũme aingĩ nĩ monaga hinya mũno kwĩyaria, tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ ũgũthiĩ warĩrie mũndũ ũcio handũ ha kũhea idea akora nĩ gũgũthekerera alafu gathi wakora atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũrathiĩ kũhe thĩna waku rĩ wakora nake ena mathĩna make, unaona na rĩngĩ kaingĩ arũme tũtigiagwo nĩ tũmaũndũ twakĩrĩa, nĩ tũmaũndũ petipeti, mathĩna maitũ arũme makoragwo mbeca. Society ĩmuonetie ũrĩa agĩrĩire gũikara, mũndũrũme nĩ mwene oyagwo ta atarĩ mũndũ, akonekana ta ndagĩrĩire we kwĩonania mewigwi make marĩa twĩtaga emotions, no gũtirĩ mũndũ thĩna ũtakoragwo emotional being, tondũ ithuothe ũrĩa tũmbĩtwo nĩ Ngai tũmbĩtwo tũrĩ emotional beings, na koguo mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa eyoya eta ta mũndũ tarĩ emotions nĩ ekoraga nĩ aingĩra ũndũ-inĩ wa depression kana agekora aingĩra ũndũ-inĩ wa suicide. Oho mathiĩte na mbere gũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa mamaikagia hatĩka-inĩ ya kũgĩa na thĩna wa meciria, o nginyagia amwe magakinya ha kwĩruta muoyo kwa mũhiano, mũthuri kũremwo nĩ gũtũngania mabataro make na ma famĩlĩ yake ta kũrĩha bithi ya ciana, kũmahe wĩikaro na gĩa kũrĩa, na igũrũ rĩa ũguo agakorwo ndaraheo thayũ nĩ arĩa maikaranagia nao ta mũtumia na ciana, nĩ mamwe ma moritũ marĩa mangĩrwaria meciria. Arauma nyũmba agoka wĩra-inĩ, ecirĩtie oka wĩra-inĩ gũkora thayũ, agakora gĩtonga gĩake kĩmwetereire kĩambĩrĩria kũmũnegenia kĩroko kĩrakinyia hwaĩ-inĩ, akauma hau ageciria thiĩ nyũmba gũkora thayũ, agĩkinya nyũmba arakora mũtumia nake amwetereire, nĩcio nĩ ciana, ĩyo nĩ nyũmba, ĩyo nĩ school fees,
kira kindu icio nĩ irio nĩ cimwetereire. No wethe mundu mungiaria nake na nikio atarani meho nigetha ugoka ukaria nao na magaguteithĩrĩria kuovakamu. Reke tugie na support groups kana ikundi iria ciratuteithia tukathi tugikara thĩ turi athuri tuke express kana tukeiturura tukaria maundu maitu. Uthuthuria wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 56.9 kĩa athuri gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo gĩkoragwo kĩgũmĩirwo nĩ kwaga ũgima mwega wa meciria, na gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ mũigana ũcio matiĩtĩkagĩra gwetha ũteithio. Athiũrũrũka aga wĩra agĩcoka gũkinya nyũmba hwainĩ mũtumia nĩ amwetereire nĩ wakinya no uma kwĩnjangiri iria ciaku nĩkĩo ũtangĩkota na mbeca. Ĩndĩ mũthuri ndarĩ ararĩa ranji ndari ona te no mutumia murauma ku no ti ati ni kuuma auma gucaria wira. Ti hinda riu ria kura ndukorire undu uyu no etekera undu uyu wiho ni urabatara uteithio wi available whether uteithio muthuri reke ngwire ti kuhinyiririka ti uhinyaru whether uteithio ni ugi guko makirongoreria kumenyithia athuri ciĩgiĩ ũgima wao wa meciria. Kanjũ ya makanitha NCCK irahoya athuri kwĩyumĩria kwĩyaria na gwetha ũteithio rĩrĩa magũmĩirwo nĩ meciria maingĩ nĩguo kũhũrana na ngero iria ciumanaga na thĩna ũyũ ta mbara cia kĩmũciĩ, ndigano ihiko-inĩ o ũndũ ũmwe na meciria ma kwĩruta muoyo. Athuri gwetha ũteithio ti kuuga nĩ ũhinyaru wa ũndũrũme. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Mweru wa Njuguna. Amemerekia a kambuni ya Royal Media Services matongoretio ni a Inooro FM ni manyitanĩire na andũ a mũciĩ na arata kumagaria ithe wa mumemerekia Mũturi wa Mũirũ itũra-inĩ rĩa Ikino Gĩthũngũri Kiambu. Mũirũ wa Mũturi aririkanĩtwo ta mũndũ ũrarĩ na ngoro nene ya kũiyũkia andũ na mũtana. Miaka 98 ya uturo wa awa Moses Mũirũ wa Mũturi uria niwe ithe wa mumemerekia Mũturi wa Mũirũ ikũngũĩrwo ni mutumia wake na ciana ciake makiumĩrĩrio na ndũmĩrĩri cia macakaya kuma kũrĩ amemerekia aini na macambiki oro ũndũ ũmwe na endi a mĩtambo ya Inooro FM. Magakinyia miaka ĩrĩa baba huruka nayo miaka ĩyo mĩingĩ. So we must defend the constitution of this country and defend the human rights of this country. Kwa hivyo nakuja kusema pole sana. Mũturi we ũmĩrĩrie nĩ ũrahetwo maituko maingĩ mũno na baba wanyu mwĩna family yanyu nene ya ina hinya mwĩyũmĩrĩriei na rũgendo rũrũ tũgũthiĩ na inyuĩ tondũ na inyuĩ mwana tũnyitirĩra. Kuma kũrĩa memerekia na aruna a Mũturi kuma kambuni ya Royal Media Services ndũmĩrĩri ĩgĩkinyio nĩ mũrũgamĩrĩri wa radio cia Royal Media Services na nenda Fred Afune. To appreciate the kind of colleague, employee and friend that you've become to all of us, and to say to you and your family, poleni sana, may mzee rest in peace. And we shall all keep you in our prayers. Poleni sana. Macambiki makĩrũgamĩrĩrwo nĩ patron wao mũrĩithi wa Kang'ara makĩririkana awa Mũirũ wa Mũturi nĩ wega na ũtana wake kũrĩa mũriũ wake Mũturi wa Mũirũ aigĩrĩirwo mũrigo cia nde wa kũrũgamĩrĩra mũciĩ wao. Tigai kũmaka ona atungatĩri tigai kũmaka maboya mekuo na Mũturi atũboyagĩra na tukuga bururi wagire mbura yure tubone ciana citũ itikanywe bangi na itikanywe njobi. Igongona rĩrĩ rĩa kumagaria awa rĩhuanĩkĩte kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa Ikino Gĩthũngũri. Mũndũ gĩtoka we maheni na mũndũ mũkũrũ gĩtharia na nĩ mũkĩgu kĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Ikino njĩta mũrĩmi na bemwe mwarimũ mũcwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu hurũka ũhoro awa Moses Mũirũ wa Mũturi njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Tabe tuikirie ndugathi haraihu tugucokereria.
na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron koguo igakuhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũra wĩna hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunje kĩigana kwa igana kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Pragia kamomo gakwa. Nwe niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa. 0704 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Nĩ wĩharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthaitĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Ukathika Institute of Business Studies ũtuĩke njorua ya thieta na kothi ya perioperative theatre technology, ũtongorio thundũri-inĩ wa ũrigitani na kothi cia health records, IT na ũmenyereri wa arwaru wĩna health service support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa orthopedic trauma medicine na ũcenjie mĩtũrĩre na community health and social work community development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tibbs College, the highway to future success. Ũngĩenda kũmenya mũndũ arĩ hakuhĩ kwĩruta muoyo rĩ ũngĩka atĩa no kũmenya atĩa nĩgetha ũmũteithie. Suicide nĩ mũrimũ ũrĩa ũkoragwo hatĩrĩirie mũndũ akegera ngero mwenyewe ugoka ugacungiriria gikuo. Mundu uria uguka akwire thina wake arenda uteithio rigi mundu ucio na suicide thought andu ni matige guthi kwaririria ndeto icio na aratangi na kuuja tokio nikio kiroraga andu aingi. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumarĩria mũrurumo wa mbere wa nduthi waigwĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ enyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩce maigua ithuĩ tũrĩ Mombatha ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Timu ya Harambee Stars ĩgũkorwo ĩgĩthaka ngucanio yao ya kerĩ ya kĩũrata na timu ya bũrũri wa Chad ũtukũ wa ũmũthĩ ciahanda thaa 2. Coach Benny McCarthy aroiga kũhotana ngucanio-inĩ ici tiguo arongoreirie mũno, ĩndĩ ĩramũteithĩrĩria kũgathĩkania timu ĩrĩa makĩria akahũthĩra mbĩtĩka-inĩ cia CHAN iria igũthakwo mweri-inĩ wa kana na mwaka ũyũ. Ngucanio ya mbere thikũ 3 hĩtũku Kenya moimire draw ya kĩbũgũ gwa kĩbũgũ na timu ĩno ya Chad. If you are judged on result, then I don't pick any of these players. I pick all the players that come from international because that's if I was selfish.
but I want to be well prepared for CHAN, and I want to have a good squad. So you want to give everybody a chance. The fans have to understand, Rome wasn't built in one day. You're not going to just come in there and then I make magic, then you have a castle. No, I'm not going to have just a magic wand and then I have the perfect squad. I have to get to know these players. Thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kurikia guthondeka iharo imwe ta wa Kirogo mwena wa Miharati Kibeberi na Oljororok niguo kugacirithia ikiro cia mathako kaunti-ini ino. Riu minister wa mathako guku Mugai Kiongo niaranire waki wa iharo cia Gathara, Engineer, Ndonyo Njeru na Rureja gukorwo igithondekwo ica ikuhi. Aritie hindi ya mahenya ma kaunti kiharo-ini kia wa Kirogo. Mathako mothe maria manene tukamatwara kuria Gathara, na on top of that Olkalau Stadium through leadership ya Governor Dr. Pandisha niranengerirwo the military Kenya Defence Forces, na next week meguka nigetha matake up the site na matuhete period ya mwaka umwe. In 1 year Olkalau Stadium igukorwo indi and igukorwo a very good stadium, a standard stadium, and all the facilities that are required for national and international matches. Ripoti ya mathako ni gutiriha mohoro maya ma Inoro hwaini thutha wa kindu ithaa rimwe na ndagika 14 ni tugucoka ni tondu wa mohoro ma Inoro thaa ithatu, na hindi yo ni turatanya ni turikorwo na mugeni ogwitwo Joshua Mwangi wa Githinji, ni muthathauri wa maundu ma kiuteti, ni turikorwo nake mohoro-ini ma Inoro thaa ithatu. Ucio murona akiaria na moko etagwo Liz Wangari, na ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe, na soso wa James Mwangi, cameraman wa Royal Media Services. Githeka muno soso nderwo ati ndumicaga mohoro maya ndungenda makuhituke ni uria umendete, na soso othe amaitu othe na aguka othe geithikai na titaguku kumago.